Matongoretio nĩ muthikabu wa kanitha wa GOA David Ithagana magwĩte ngarama ya mũtũrĩre nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, na ũguo hatirĩ na bata wa kuongerera aciari mũrigo ũngĩ wa kũrĩha bithi rĩrĩ gũkoretwo na mendekithia ma kũnyihia mbeca cia gĩthomo. Maũndũ nĩ maritũ na nĩ tũrona ona maũndũ macio ma kũnyihia gwa capitation nĩ maũndũ mabatiĩ gũtuĩka revealed na nĩgetha kũgĩe na balancing, nĩgetha ningĩ aciari matigakĩritũhĩrwo nĩ mũrigo mũno thutha wa gũcoka kũhingũra cukuru. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũrwo kwa muthikabu Francis Gĩcia wa kanitha wa Wonder Life Church thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kagema Kĩbico Gĩthũngũri, oho nĩ maugĩte atĩ gĩthomo kĩngĩthingitha bũrũri no ũkorwo ũrĩ ũgwati-inĩ mũnene. Ũrĩa ingĩũria thirikari nĩ tondũ mbia icio nĩ ciahĩtũkĩtio na nĩ cionekaga na ciarĩ o thirikari-inĩ ĩno, macoke at the bottom of the matter moranie mbia ici cioragĩra kũ maicokererie. Na rĩrĩ mendekithia mawatho wa kũramata makanitha marĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, ahunjia nĩ mathiĩte na mbere na kũheana mawoni mao, amwe a atungatĩri makĩregana na watho ũyũ makiuga atĩ rĩtana rĩtingĩringithanio na gĩthomo. As I can say, a church is a calling, na mũndũ nĩ gwĩtwetagwo nĩ Ngai, na koguo gũthoma nĩ kwega tondũ knowledge is power, no ũhoro wa calling is very different. Na nĩgetha rĩu ningĩ gũkinya ikinya rĩngĩ rĩa gwĩciria andũ mangĩmenyithio maũndũ marĩa me thĩinĩ wa church regulation bill, nĩgetha moke hamwe tondũ kĩrĩa tũngĩenda mũno rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo thayũ. Mathiĩte na mbere na kuuga atĩ he bata ahunjia othe mataũkĩrwo nĩ watho ũyũ ũrĩa ũrauga ũtanahĩtũkio nĩguo matikanacoke gũcakaya thutha-inĩ. Wa kũramata makanitha ũngĩkorwo no atungatĩri, koguo niĩ ihoya rĩrĩa ingĩhoya tondũ bũrũri atungatĩri nĩ mathondekete ngurubu iretwo umbrella bodies, andũ makaumĩra gwĩka participation na no maumĩre mena ũmenyo wa nĩkĩ marathiĩ kũ present, nĩgetha mamenye kĩrĩa tũtaraiguithania nakĩo thĩinĩ wa bill ĩrĩa draft ĩrĩa ya mbere. Thirikari ithiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio ĩtigĩrĩre atĩ gĩthomo gĩtinagũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ya wagi wa mbeca rĩrĩ gĩtigarĩtie ciumia ithatũ gĩkorwo gĩkĩhingũrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩbico Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.